tariki 16 ni muhoko wakwa ati muthenya waku no gutwarithia wega. President William Ruto gutafania mugaruruku na makeria sekta-ini ya mafitha borithi macio na mangi maingi ni mutukuhaririirie na gitio kinene ndoka gumenyithia mutamburuko wa mohoro gukuni kwa Muthingi TV bere daya twambe twamukire mumwe ma maria tukuhaririirie. Na harimo mwe maria tukuhaririirie ni ati tuko hapa leo kwa sababu ya kuwajulisha kwamba tuko na bandit moja ambaye tumeshika. Mwikwiro munene wa wishi wa mahiũ rũgongo rwa bũrũri gwĩkio ngono. Kwa kila lita ambayo unanunua kuna shilingi 30 ambayo imewekwa zaidi juu yake. Na hiyo inakuliwa na hao watu katikati yao. Ndio tumewaambia Bwana Ruto utuambie sisi hao watu ni kina nani. Mutongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga ni ahithũrĩtie ngukumio iria iri sekta-ini ya maguta akiuga hari o rita ciringi 30 nicio irakorwo ikiungumio. This House approves the deployment of the officers of the National Police Service to the multinational security support mission to Haiti. Bunge ya gĩbũrũri kũhĩtũkia ndereti ya kũrekererio kwa maabitha 1,000 gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Haiti. Responsibility to God and men to do our best, the utmost. Nakio kĩgomano gĩa thikũ 3 gĩa thirikari ya Kenya Kwanza kwambĩrĩria muoroto wa gũthũrima ũruti wao wa wĩra. Aya, turamemerekia na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe nĩyo live transmission kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi no ũkorokenia na ithuĩ kuri mwana Facebook ni @Muthingi TV wona watutigira ndũmĩrĩri yaku gwĩkũ nĩ tũko tũkĩmĩamũkĩra turike mohoro-inĩ maitu. President William Ruto mĩaraho ya muthenya wa mothe ni arĩkire gũtabania mogarũrũku na makĩria sekta-inĩ ya mafitha borithi. President William Ruto akĩaria thutha wa kũnengerwo riboti ya mwanya ĩrĩa ĩratongoragio nĩ mũcirithania wa mũhũrũku wĩra na ũrĩa ũĩkaine ta David Kinani Maraga nĩ akorirwo gĩtabania mogarũrũku sekta-inĩ ĩno ya mafitha a borithi gũkũ akĩrongoreria na njĩra nene arĩ hamwe na kũrĩhwo kwa mĩcara ya mafitha aya akiuga nĩ ũndũ ũmwe thirikari yake ĩgetete gũtigĩrĩra atĩ nĩ yakinyĩrania na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. By committees, similar bodies as recommended in this report, including the Salaries and Remuneration Commission. Those that are administrative will be implemented immediately. In this regard, I am directing the relevant organs of government to commence implementation of the various recommendations of the task force, beginning with the following. Number 1, alignment of the terms and conditions of service of the National Police Service, Kenya Prison Service, and the National Youth Service with other security agencies. We now confirm that these 3 services are now moved to the security sector. Review the pay, living conditions, medical cover, housing, and other aspects of welfare for police of the service, and simply, let me repeat that, review the pay, living conditions, medical cover, housing, and other aspects of welfare for members of the services, and simply to do the right thing for these officers. I have seen the recommendation that has been made by the task force to enhance the salaries of our policemen, our National Youth Service, and our prison service by 40% over the next 3 years. I think it is a well-considered recommendation. We will now await the workings of the Salaries and Remuneration Commission to make the necessary adjustments so that we can implement this. Aya ucio ni mugathe President William Ruto muthenya wa mothe na makiria miaraho-ini ya muthenya wa mothe kuria kurekereria ndomererio ĩgiĩ mogarũrũku rũhonge-inĩ rũu. Thikĩrĩria riboti haha. Ronyangapat Perinyang na ũrĩa arĩ mwĩkũĩrwo wa mĩaka 20 na rũkoretwo akĩagagia mũingĩ na njĩra nene na makiria
Mũtongoria wa bũrũri rĩu nĩarĩkĩtie gũikio ngono agĩkwĩrwo kũnyita mbaru na njĩra nene wici wa kana ekinaĩ arĩa matabanagia wici wa mahiũ. Rũhonge kana honge itiganĩte arĩ hamwe na rũhonge rwa ũgacĩru gũkũ bũrũri-inĩ DCI nĩmateithanirie itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩmaikia mwĩkũĩrwo ũyũ ngono na kũrĩa maugĩte atĩ nĩkũmateithĩrĩria na ndũmĩrĩri ya kũmenya marima marĩa mangĩ ekinaĩ mahũthagĩra, gũkũ akiuga atĩ thikũ ciao nĩikoretwo igĩtarwo. Rĩu na gũkĩrĩ ũguo maabitha a borithi nĩmathiĩte na mbere na kũruta mũkana makiuga atĩ no mũhaka menyitie mũthiũri gũtigĩrĩra atĩ nĩmahukia ũimana kana nĩmahukia kaimana wĩkinaĩ. Jina langu ni Steven Sangolo Kutwa, County Commissioner Baringo. Tuko hapa leo kwa sababu ya kuwajulisha kwamba tuko na bandit mmoja ambaye tumeshika, anaitwa Lonyanga Pat Perinyang, miaka 20, kutoka kule Akoret. Kupitia intelligence tumeweza kumkamata. He has been on our radar for the last 4 years. North Rift amehusika vitendo vya banditry pande ya Baringo, pande ya Samburu, pande ya Turukana. Na vile nimesema, kupitia intelligence yetu multi agency tuliweza kumshika kule pande ya Kapedo. Yeye amehusika especially hii wizi ambayo imekuwa ikifanyika across North Rift, the major ones, that is Samburu, upande wa Malaso, upande wa Kapedo, upande wa Samburu kule Turkana, na hata upande wa inaitwa ni Elgeyo Marakwet pande ile ngambo. Kwa hivyo ni kiongozi katika ile kundi upande wa anatoka Sirare haswa, na around that area yeye ni kiongozi. Sisi tuliweza kumshika kule pande ya Kapedo na akatuelekeza kwa mali alikuwa, na tukapata bunduki 2 na risasi 15. Hizi bunduki zilikuwa na risasi 15. Risasi 15 zio zile. Unaweza kuchukua pale. Liko macho na tutaendelea kukabiliana nao kwa zaidi. Police Commander, tunashukuru officers wetu ambao wameshirikiana kuona kwamba tunaendelea kuwashika wahalifu. President William Ruto na Kenya kulirwo kihingũra kĩgomano kĩoĩkaine ta pit stop na kĩrĩa gĩtanyĩtwo kũnyita itemi arĩ gũciĩrĩra mwerekera ũrĩa thirikari yake na makĩria thirikari ya Kenya Kwanza ĩgũkorwo ĩgĩtabania mwaka ũmwe na makĩria kuma hĩndĩ ĩrĩa makorirwo makoya wathani wa bũrũri ũyũ. President William Ruto nĩugĩte atĩ arĩ na matanya na kĩgomano gĩkĩ, gũkũ agĩthiĩ na mbere na kwĩrahĩra makinya marĩa bũrũri ũkinyũkĩtie kumanagia na hĩndĩ ĩrĩa akorirwo akĩoya matamo ma wathani. Gũkĩrĩ ũguo nĩathiĩte na mbere na gũikĩria rĩtana kũrĩ mũingĩ wĩtĩkĩre gũkorwo ũkĩmũthĩ kana ũkĩmũthikĩrĩria na njĩra ya kũmũhe kahinda akorwo akĩrutĩra mũingĩ wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto mũthenya wa ũmũthĩ nĩahingũrire kĩgomano gĩa thikũ 3 gĩa pit stop kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩgeria gwetha anja ya ũrĩa bũrũri ũngĩyũkĩrĩria kumana na mũtondo ũrĩa ũgomeire bũrũri gwa kahinda ka mwaka ũmwe kumarĩra thirikari yake ĩingĩrire wathani-inĩ. This meeting is very important because we now know each other. Our responsibilities to transform our country and to change the lives of millions of Kenyans, because we have been entrusted with the management of their affairs. Kĩgomano gĩkĩ gĩtanyĩte gũkinyanĩria ciĩranĩro cia mũtongoria wa bũrũri kũrĩ mũingĩ na gĩgũkorwo gĩgĩka mathabu ma ũrĩa thirikari ĩngĩka nĩguo kũhingia ciĩranĩro icio. This retreat is therefore positioned as a unique governance tool within the overarching accountability framework that the administration has established to continually take stock of the progress we are making in honoring our social contract with the people of Kenya. Ruto ugĩte atĩ hatikoretwo he hahũthũ gũtwarithia bũrũri na mbere na kũrĩa anyitĩtwo mbaru nĩ mũnini wake Rigathĩ Gachagua ũrĩa ũcokeirie Akenya ngatho nĩ ũndũ wa kũmahe kamweke ga kũmatongoria, na ugĩte atĩ nĩmeharĩirie wega nĩguo gũtongoria Kenya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Very important decisions. Sometimes not very easy. Sometimes not very pleasant,
very difficult decisions to be able to take the country forward. Let me again thank you for the privilege to serve, that you found us out of 50 million people worthy enough to assist you with the management of the affairs of this country. It's been 1 year since you identified us as a team to back you up as you fulfill your mandate with the people of Kenya. Ruto oritia atongoria metekire kunyitanira niguo gutungatira bururi na njira iria ithiranite. But the underlying principle here is we must always, and I want to tell you as members of this team, we must always make the right decision, however difficult it may be. Failure of each of us is the failure of our team. Mwene-ini wake Mase wa Njau noria ni mwandiki wa kigomana kiu ugite ati no nginyanagia thirikari thondeke maundu mega na njira iria yagiriire niguo bururi uhote guthie na mbere. Fix any issues that need to be fixed so that we can get back to work and achieve our objectives. Handu-ini ha Muthingi TV ni yetagwo Ng'endo wa Njogu. Pray for our beloved president. Haya tukimuripoti ni yo gatho cia mwanya mundu gwitwo Ng'endo wa Njogu ni ripoti yo mubango wa kurigisha kana ari mubango-ini wa gutigirira ati ugima wa mwiri gucoge muhera wakorwo gikinyanirio na makeria kuria kaunti-ini ya Kirinyaga. Gavana wa kaunti ino no rio Keneta Ann Mumbi ni akoretwo kirekereria marigitari 1,205 aria megutithiriria gutigirira ati ni makinyaniria utungata wa ugima wa mwiri kuri muingi kuringana na Waiguru. Yatariria ati riu marigitari amatanyitwo gukorwo magithingatithia kana o ndagitari agitungata mici 100 na makiria kaunti-ini yo ya Kirinyaga. Thibitari nene ya Kiruguya kaunti-ini ya Kirinyaga niko gavana Waiguru arekereiria arigitani matura-ini 1,205 aria magukorwo magicera o mucie niguo gutungatira muingi. Community health promoters 1,205. This is the official flag off. They play a very critical role in the provision of primary health care and the achievement of universal health coverage. Waiguru augite arigitani aya ni marikitie kuheo mashini cia guthurima mirimu ta ya cukari, kuhaicia thakame na rugari kuri ciana. The kits that we are giving has essential commodities as you have seen. They have a weighing scale both for adults and for children, a weighing scale, clinical thermometer, measuring tape to measure like the length of the child, blood pressure machine, blood sugar machine, medicine box. Waiguru augite omurigitani araheo mici 100 iria agukorwo agicera o muthenya na ona thina akamathiriria guthie thibitari. Each of the CHPs will be in charge of 100 households and comprising of about 500 people. Every community health unit have a health facility that is assigned to them. So if they find somebody who's not feeling well, they can refer them to the health facility. Waiguru ogeriria ati unyitaniri-ini na mbunge ya kaunti ni megukorwo makiga mbeca budget-ini niguo kuhuthia mithire ya arigitani aya magitungatira muingi. Partnership with the government of His Excellency President William Samoei Ruto, we have partnered to ensure we give a small stipend so that we are not just volunteering for free. So we will be giving a stipend to every community health worker. Ihinda-ini o riu Waiguru ni ataririe mubango wake wa kugacirithia ugima wa mwiri kuria thirikari yake irikitie gwaka mathibitari 20 matura-ini na kwambatiria ikiro mathibitari ma Kianyaga, Sagana na Barisho na kumakinyiria gikiro gia level 4. We have built this hospital and upgraded it to level 5 so that it can serve our community, and we're in the process of finishing both Kianyaga and Kimbembe Hospital to level 4. We also have the Sagana Hospital, which is also being upgraded to level 4, and after that, once we are done with that, we will do the Baricho Hospital. So that arigitani aya amatura magukorwo magiteithiriria kunyihia muhatikano wa arwaru mathibitari-ini amo mari na uhoti wa kurigita mirimu minini. Many of these people have been working as health volunteers, but now we are going to be taking them through training. Ngiribotera Muthingi TV, njitagwo Njeri wa Ndung'u. To call them
community. Haya, Jerry Wadungu, thengiũ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Rĩu twambe twĩkĩrie na gĩtĩo kĩnene, nĩ ndũgetĩkĩre gũthiũra mĩtambo, nĩ tũracokereria. Kihoto kiunaga utamugete na kuona kihoto watho ni ufataranagia. Watho ukoragwo wa guteithia mitugo na mikire ya maundu hari andu othe. Na watho ugite ni 3 months with full pay. Ndwagĩrĩirwo gũtwarwo police station kana gũtwarwo criminal court ni ũndũ wa defamation. Na nikio ni nawe tufatie kumenya uria mundu agietha kihoto giake. Mwana ena right yake na mwana we ni innocent. Kihoto iriko na muthuri na mutumia tokogana na indo ikwari. Watho ni witikiritie ciana icio utigirwo. Nyitana nani Wairimu wa Kimani guku kwa Muthingi TV o wakana thaigire cia hwaini tuthome na tuhiganie ciĩgiĩ watho amu guku nikuo kihumo kia gutherema. Mutorera-ini uyu ni gutongana na andu mithemba yothe, anini, akuru, akeni na amwe maihoretwo ni ihoru. No haria yothe gutire utari karugano gake ka gikeno, kieha kana matina mundu anakiruka. Ta mwana ni ndatwikire so embarrassed na hau ni ndakorirwe no tho mwingi muno towards my mom. Ndakimenya ngoma nake tikihi. Ndakimenya nake ngoma tikihi. Nikio nie Njeri wa Mwangi tukite na tafarira ya rugano rwaku kagia na kamweke ga gutwira maria wanagerera na githomo kiria wathomire kuri macio mothe ni o Juma thaigire cia hwaini guku kwa Muthingi TV kihumo gia gutherema. Kiroto kiumanite na Ngai gikoragwo gigia kuguna mundu kiumbe. Jesu nikwendete wewe wako ikalawa nikwiyumba kamwe na mumo wa Ngai nakubo ndindo ndikwenda muno wakukongoni. Lord, I lift your name on high. It's easier, it's bigger, it's better. It's Grand Mega Draw. Cheza na shilingi 50 hadi shilingi 2000 na ushinde mega cash ya 200 million. Isitoshe, kuna mega bonus ya up to 20 million shillings kila Jumatano na Jumamosi. Sio ndoto, unangoja nini? Cheza Lotto, it could be you. Nenda kwa M-Pesa paybill number 777-000. Andika neno Muthingi kama account number. Cheza na kati ya shilingi 50 hadi shilingi 2000 na ushinde sasa. Round hii ni more draws, more cash and big wins na Lotto. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB.
uri murimi munini na ni urabatara ngwataniro na nyumba ya mohoro ihinda ni riri amu Muthingi TV ni irakuhe mweke wa kwanirithia kimenyithia niguo ukurie biashara yaku na njira nene. Tuhurire thimu kugerera kivugo mugwanja 572 kana utwandikire email niyo sales@lookuptv.co.ke ukatutume ndugu na tutirithanie hamwe amu ndugu ni makinya. Aya nitoshokereria ngatho cia mwanya ni guthi na mbere na kurumanira muna ithui guthi na mbere na kumenyithia utoria bũrũri wa Kenya uragithi na mbere na gũkĩgaria ũrathikĩrĩria mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition Raila Amolo Odinga ni akorirwo kiuburathiri na makĩria ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kana kũnyitana hamwe na ungumania ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũnyitana sekta-inĩ ya maguta gũkũ bũrũri-inĩ ũndũ ũrĩa wonekanĩte gũkorwo arĩ kĩenji mũtĩ. Raila Odinga ni athiĩte na mbere na kũregana na mendekithia mothe marĩa thirikari ithiĩte na mbere na gũtarĩria ikiuga atĩ kana Odinga akiuga atĩ gũtirĩ na ngirimiti yekiranĩirwo gatagatĩ ga thirikari oro hamwe na kana thirikari ya Kenya na ũrũmwe wa mabũrũri ma Kiarabu. Kũringana na Odinga ni atarĩirie atĩ ĩno yarĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra atĩ ungumania nĩ watabanio kuona atĩ andũ arĩa makorirwo makĩingĩria maguta gũkũ bũrũri-inĩ matiakorirwo makĩrĩha igoti yarĩ njĩra ĩmwe ya gwĩtongia. Odinga rĩu nĩ akiugĩte atĩ ngukumio ici ciothe na makĩrĩria ithiĩte na mbere na kuohanĩrio na thirikari nĩ cia maheni na iria makoretwo makĩrekereria kũrĩ a Kenya. Kiriga gĩa kwambatĩra kwa mathogora ma maguta bũrũri-inĩ nĩ kĩhithũrĩtio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Azimio la Umoja One Kenya Coalition Raila Odinga kũhetũkĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa arekereria ũmũthĩ kĩhumbũria thiri ya ngirimiti ya wendia wa maguta gatagatĩ ga bũrũri wa Saudi Arabia na mabũrũri ma Kiarabu na marĩhi magĩrĩire mweri-inĩ wa kana ĩrĩa yendekithĩtie yarĩ njama ya kũguna nda cia andũ amwe thirikari-inĩ. But the deal was a scam for which we now demand full disclosure and full accountability. It is corrupt and rotten to the core. It is state capture by Mr. Ruto and company. Maria mauburanio mahithĩtwo nĩ ngirimiti ĩno nĩ ũkoroku wa thirikari harĩ ungumania wa mbeca kuona gũtirĩ ngirimiti ĩno yekiranĩrĩirwo ĩndĩ yarĩ njĩra ĩmwe ya kũhithĩrĩra kambuni ithatũ iria nĩcio Gulf Energy, Corona Oil Kenya Limited na Oryx Energies Kenya Limited kwaga kũrĩha marĩhi ma igoti ma gĩcunjĩ kĩa 34 ũndũ ũmwe na kwendia maguta na thogora wa igũrũ, thengia wao kũgũra na thogora wa thĩ makĩendekithia thirikari gũcabithia marĩhi maya kuona matirĩ mahithũrio kũrĩ mũingĩ ona gwata ngirimiti ĩno gũtarĩrio. No. That the characterization of this deal as a G2G was meant to shield the three Kenyan companies from paying the 30% corporate tax. Na kuma ngirimiti ĩno yekiranĩrwo mũtongoria wa bũrũri nĩ aranĩire nĩ ũgũteithĩrĩria harĩ kũgũithia mathogora ma maguta. Rĩu Raila Odinga nĩ akiumbũthũrĩte kanyoni kuona kuma yekiranĩrwo thogora wa maguta no kuongerereka nayo ciringi kwaga hinya ona thengia wa mabũrũri ta Uganda na Tanzania kũgũithia mathogora ma maguta marĩa magwĩte na gĩcunjĩ kĩa 5.68 thoko-inĩ ya thĩ yothe. It has led to high cost of oil products sourced through the Northern Corridor Transit Route, that's Kenya route. Rĩu mũteteri wa andũ Raila Odinga endekithĩirie Ruto gũkanja ngirimiti ĩno kuna nĩ ĩrahingĩrĩria kambuni ingĩ kũgũra na kwendia maguta na kũrehe macindano marĩa macũngagĩrĩria kũgwa kwamo. Rũhonge rwa kũhũrana na ungumania kũrika kũmenya nĩa maragunĩka na ngirimiti ĩno na kũmakinyũkĩria makinya ma kĩwatho, nyongerera ya igoti rĩa maguta gũcoka gĩcunjĩ kĩa 8 hamwe na rũhonge rwa kũrogota magoti gũcabithia riboti ya kambuni ĩrĩa ĩtarĩhĩte magoti itemi-inĩ rĩa kũhithũkia njama ya ungumania wa mbeca cia mũingĩ. Ruto must immediately cancel the contract and revert to the open tender system, which ensured guaranteed supply of petroleum products. Kĩũria kĩa Njeri ũrĩa wanyitirwo na maguta ma mũigana wa ciringi birioni 17, Raila augĩte he kĩihu kĩumbĩke kuona ndahana mũhũri wa biacara ĩno kĩgĩa na nganja na thirikari ĩrĩa augĩte nĩ ya mũrĩano. Biashara ya mafuta, unajua gharama yake, pesa ambayo inatakikana ufanye biashara ya mafuta bilioni 17. Angalia sura yake kama au anawakilisha watu wengine.
Ngiribotera Muthingi TV gĩakone maina wa mũcwe. Haya, ngatho cia mwanya maina wa mũcwe nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Tũke nginya rĩu kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado na nĩ atĩ manathio hamwe kana manathio hamwe na heani ya ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ thibitarĩ-inĩ wa Kajiado rĩu nĩ marĩkĩtie kũheana notithi ya thikũ mũgwanja cia gũtabania mũgomo wao angĩkorwo thirikari ndĩgũkorwo ĩkĩmaigua. Thirikari ya kaunti nĩ maugĩte atĩ nĩ ĩkoretwo ĩgĩteanĩria ngirimiti ĩrĩa mandĩkanĩire. Rĩu manathi acio makiuga atĩ maya gũkorwo makĩiga mĩro yao thĩ angĩkorwo marĩa mendekithĩtie matigũkorwo magĩkinyanĩra. Mimi naitwa Sadera Alfred. Mimi ndio mwenyekiti wa Kenya Union of Clinical Officers tawi la Kajiado. Na sababu yetu kuja hapa leo ni kwa sababu ya mambo na changamoto ambazo zinakumba wafanyikazi wa kitengo ama department ya health. Kama siku 10 zilizopita tumepeana strike notice ya kueleza kwamba kuna mambo ambazo zisipozingatiwa ifikapo wiki ijayo sisi hatutaweza kuwa kazini kwa sababu ya zile changamoto. Na changamoto ambazo zimetajwa katika ile barua, moja ni issue ya promotion and resignations, na ya pili ni mambo ya shortage, na ya tatu ni kwa mambo ya uzeeni. Kuna deductions ambazo zinafanyika katika department ya payroll kama wafanyikazi na hayafiki kwenye inafaa kufika. Naitwa Harriet Maorwe na mimi ndio treasurer wa union ya Kajiado County. Nafikanga kati pia punda anachoka. Na hapa ambapo imefika sasa tumeamua hizi masiku zimebaki, tunaenda tu kuambia wagonjwa wetu ya kwamba kuanzia tarehe 21 na tarehe 20 kuanzia tarehe 20 na tarehe 21 tunaenda mgomo kama hatutakuwa tumekamilishiwa mahitaji yetu hayo matatu. Kusisitiza sana kwa hii maneno ya promotion ambapo tunapata kuna watu wameajiriwa nyuma ya wengine, unapata hao wamerukishwa job group 2 ama 3 juu. Na kuna yule amekaa hapo akastagnate, amekaa kama miaka 8 na 9 huko akingoja promotion. Unakuta hapa hata huyo nurse ama huyo clinician wakati anaenda retire na job group ambayo haimfai. Haya, rĩu tũthiĩ na mbere nĩ atĩ no maabitha borithi taũni-inĩ ya Gĩthii nĩ marĩkĩtie gũikia ngono mũthuri ũmwe na ũrĩa ũrekũĩrwo kũraga mũtumia wake na njĩra ya kĩrigana gũcoka rĩu ningĩ kũraga mũrũ wa nyina hamwe na ciana ciake 2. Ngucanio iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere kũrerĩkana atĩ nĩ gatagatĩ ka aciari aya erĩ na kũrĩa kũrerĩkana atĩ nĩkuo nĩ ciracũngĩrĩirie njũragano ĩno. Gũkĩrĩ ũguo aikari nĩ mamenereirie na njĩra nene ũndũ ũyũ makiuga atĩ mahatirĩ bata wa maũndũ gũkorwo mekinya handũ ta hau ha aciari gũkorwo makĩrutana muoyo. Ayaka Megosi has killed his relatives or has killed the relatives, that is the wife to his brother, who is by name is Patrick Omuga, then 2 children, a girl and a boy who were aged 4 years and 3 years. The man went missing. Immediately after that was threatening the members of the public. Shida yake sijui, lakini wakilewa anasema wewe nitakumaliza na familia yako. Nikirudi kwa mzee nikimwambia kijana anasema atatumaliza na familia yangu. Situketi tuongee ni nini mbaya atatumaliza na watoto. Mzee ananiambia yule kama amelewa muache, akilewa anaonga na yanaisha. Na ameshaongea mara mbili kama mchezo. Jana ndio hata nimeonea. Niko na msangao kubwa sana. Kuajiri mtoto yangu ameuawa kinyama na sina habari yoyote kuhusu mauaji yake. Kwa hivyo nina msangao mkubwa sana. Ameuawa pamoja na watoto wake 2, msichana na kijana. Kwa hivyo chanzo ya hiyo mauaji sina habari yoyote. Sina mengi ya kuongea. Ni hayo tu. Naomba serikali ilisaidie ili kupata haki. Mko ya huyu marehemu ameuawa na watoto wake. Nimeshangaa sana, mtoto yangu msichana ameuawa na watoto wake 2 kinyama. Ile mimi naomba serikali itusaidie
tupate haki ifanyike. Hiyo tu ndio tunataka, kwa sababu yameshatendeka na hakuna kitu kingine tutafanya. Aya, tugithii na mbere riboti ni ngiri thiete na mbere na gwakiriria Angelina uria niwe mwene kambuni ya uguri na wendia wa maguta ya An Export na uria thiete na mbere na kugutha ciongo cia mohoro riu ni athia nionekanite gukorwo giteterwo ni mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition Raila Amolo Odinga. Raila Odinga no uria kwaragia na ndikia mohoro miaraho ya muthenya wa umuthi nionekanire gutetera Anna kiuga ati akoretwo kihuthika ni andu megatu na mehinya thirikari-ini kuona ati no mukenya wa kawaida na ndangĩkorwo na mũigana wa ciringi bilioni 17 ta ũrĩa riboti ikoretwo ikinyagio igũrũ rĩgiĩ we. Hiyo mama mafuta huyo mama mamona na unajua biashara ya mafuta, unajua gharama yake, pesa ambayo inatakikana ufanye biashara ya mafuta bilioni 17. Angalia sura yake kama yeye au anawakilisha watu wengine. Mbona kama kuna shida mtu anashikwa usiku anafungwa macho kwa sababu gani? Kama jamaa hajaiba, hajafanya chochote, kama hata yeye ni mwizi, mbona ashikwe mchana na apeleke mahakamani? Ni wale ni wao wezi wawili wanashikana peke yao. Hiyo inakuliwa na hao watu katikati yao. Ndio tumemwambia Bwana Ruto, utuambie sisi hao watu ni kina nani, na kwa hiyo unawajua, wewe ndio uliwaweka pale. Kwa sababu gani umeweka hao pale? Wananchi wanaumia hapa chini. Tuigire iharo-ini timu ya Nyarari na aria marĩ thĩ wa mĩaka 20 nĩ makorirwo na kahinda kau ka mũico ga kwambĩka meharĩrĩria kĩharo-inĩ kĩa Nyayo Stadium mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi, na kũrĩa mathiĩte na mbere na kwĩharĩrĩria mbĩtĩka-inĩ ciao na kũrĩa matanyĩtwo kũmatha tigiti mbĩtĩka-inĩ ici. Timu ya bũrũri wa Cameroon ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩthakwo kana matanyĩtwo gũkorwo makĩrorana nayo mũthenya wa rũciũ kĩharo-inĩ gĩkĩ. Kinao wako good to go. Sometimes it's hectic that if you come from a win, again, your supporters, your inner self, your Haya, macio nimo mariko thĩinĩ rĩa iriko ya mohoro ngatho cia mwanya nĩ nyuothe mwakinyanĩria mũtamburuko ũyũ wa mohoro na makĩria ithainĩ rĩrĩ na atakĩrĩnganjĩre hore mwaro ũyũ gũtigĩra mũndũ gwĩtwo Timaina wa Mũcũĩ wa Mbũi wa Njagũme na mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Mũrugi. Wona Ngai agĩtũkinyanĩria niĩ tũgacemania nawe haha wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte. Ngai njega na mũndũ wothe gũkinyonera mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Mũrugi mwĩre rĩu ihinda rĩa kũhanda mĩtĩ nĩ rĩthirĩte rĩu akorwo akĩrĩra mwaro. Haya, nĩtũcemanie mũthenya ũngĩ wona Ngai agĩtũkinyanĩria gũkũ nĩ kwa Muthingi TV. Ndauma haha wona twacemanie nawe na ũnjĩte Kariuki wa Nduati nĩ gũkorwo ngĩtĩka. Ngai njega.